Prophet toka na maguta tuhoere miraco. Miaka 6 standard arahikania ri ithe tiga ba iguru ritanu. Oka rehe microphone haha twire aregete kuikania niki toka nayo kamuira hoerwo. Ndikirarireire. Ne kwaga wagite. Haya, we rehe microphone ya twire aregete kuikania niki. Nikwaga jagite mundu akurehe. Na ikiona ndikiraririra. Haya, ungienda mundu hana atia? Na gutire kundu kuhitanu. Uguo nikwaga jagite. We sawa. Gutire handu ona ha. Taroga hanini uguo. Kamili. Sawa kana ndari sawa. Hey! Nikiro ya kiara kimo iguru. Haya, riu ni oiguo kona iguru tuge Ngai amurehere mutumia. Uga Ngai amuririkane. Kiuria kia muico. We hau. Siro neguo koro ya wakanyango neguo koro ya. Riu angikoro we hau na ni urenda mundu na we single we ni kurega uregete gwika atia ungienda mundu hana atia wiririo ungienda mundu hana atia mundu mutungu wiganana irio guo ucio ni hana wanjiro ragwetwo Muriega. Hari tojite kuhita miraco. Kana wakinya njui. Hari ndio itura riakwa. Uregete kuhikania niki? He handu hahitanite hanini. Ni handu hariku? Wiarie. Wale twita kwaja nawe. Ndukimere matakiriho. Wale wamenya. No mareciria ate mareciria ni maundu maria mangi ati ungiremwo. Mawe bio. Le bio. Ukiona moro no hikanie. Haya. Mira guteithie ri. Ndera wira ni undu uriku ungienda guteithie nigetha uhikanie. Ujire undu muingi gwikira nigetha uhikanie. Tumino no uthondekire gikaro nigetha nyone ha kurehe mundu. Haya, turiri atiriri. Dawa kira nyumba ni ukuhikania. Ndikirarira ati. Haya, muthenya uria nguthondeka. Rĩo. Muri inyuĩ-rĩ. Haya. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni mweko wakwa ni tina mbere kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na ni uthiite na mbere gukorwo gikinyanira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika. Ni Gitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Kiambu giki ni gicigo kĩa mbunge kĩa Rari niguo tukite gucera guku ni tondu wa maundu ngurani.
tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe tukurehagira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka gukena guku kindu kigitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Tuthite tukurite na ihenya muno, the fast growing YouTube channel. Tutigetie oro subscribers ya nini tukinyia andu 300 and soon and very soon we are going to be there. Twagucokeria ngatho cia manya muno twathina mbako tukwira Merry Christmas and Happy New Year. Tukiruga 2025 maundu mothe ni megukorwo me mega. Abo Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Yes. Thank you. So okay, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you, Merry Christmas and Happy New Year. Thank you kunyita ugeni thiini wa tafari tu ya muthenya umuthi. Tugeithio ture maritwa maku na hihi kwanyu niku. Ni njitagwo Peter Miraco na gwitu no guku Kabunge. Heno ndungi utanoiga. Na ndete guthondekerwo muciĩ ugituike gikaro gikiagiriire. Thank you. Tukete guku ni tondu wa wiki cigano na thiru ni twendie Miraco ni tugoka kumucera ni tondu Miraco ndakoretwo agikara wega tuke tumenye hihi ikaraga atia na maundu mothe ni megukorwo me mega. Hihi tukiambiriria uguo guku ni kuo ikaraga. Guku riu ni kuo njikaraga riu ni hakwa. Ni kuo njikaraga. Na no nyende riu muciĩ naguo ukeruhio ngatiga guconoka mbere ya mugeni uyu atonya guku. Riu no nyende wega ucio. Kaĩ uconokaga? Kaĩ uconokaga? To tari uri. Tari mundu arugamite no arigo atiriri. Ai kundu guku kwari guikaraga oro mundu guku nyumba eno. Tondu nyumba ihana atia? Nyumba ihana atia? Ĩroneka tarĩ gĩcicio kana mbathia tondu haya tari twambiriria atiriri waciarirwo mwaka uriku Miraco? 1959. 1959. Ndiana miaka 63. That is 64. 1960 59. 59 ile wina miaka 66. 66. Wewe ule muciaritwo kwanyu murigana? Guku gwitu turi andu 10. Muri andu 10? Turi andu 10. Wewe wakaigana? Anake mugwanja. Ni mukuru. We niwe mukuru? Ndiroi. Gacoko ni Nehemia. Mbugwa witagwo mwarimu ni andu aya maka mbugwa no wakana twaithio uguo he athabu he kana he kairu he kungu riu niwe wina nyumba eno na niwe riu munyinyi kungu. Riu wina hau thutha. Aiyuki na riu ni atatu. No cio ni makihikite. One. Ni uguthoma hindi ni uguthoma warikia guthoma ni uguthie thukuru? Hindi iyo. Riu twambire gwika uguo ni ndakinyia kirathi gĩa 5. Riu papa agia na mutumia ungi na kuria ri tukiamba kurugamio ru muciĩ nigetha papa oya nenda mutumia uria munyinyi riu tugitigwo na mami ta kwagia muhaka. Riu akiamba kurania na kuri tukiamba guikio. Akiamba gucugurika na muhiki uria mweru. Na andu ake riu ri riu ona matiiguithanagia na mami ona mami agakua matiahotanaga. Matiahotanaga. Kuo hindi kwagire family hindi noguo muci wanyu wathukire. Riu ona kirathi nginyite gĩa 5. Warikia thukuru ni uguthie kundu? Ni wega muno. Ndarikia thukuru ri hati handu angi ni ndathire kana kwiruta mawira ma nanja. Riu niero no ri ni gacembe ndona ni gacembe ndagari. Niwe watukire mundu wa gacembe? Ni wa gacembe ni ndirathi kothi ingi. Tikana ya miako yake ya kurihia matatu aca ya koroga aca. We kothi ire uwi ni iriku? Riu no uyu wa gacembe hati no ndungirutite. Gacembe atia? Gacembe no jimbira mundu utema mitaro ya waru wika atia yani bira wa umugunda. Wira uria rutaga ni uriku tha ici? Wira uigiurio aona andu aguku moi no icembe tondu ni wira wa koroga ndie ndathie. Ndie ndathie. Riu ngikiona hiyo ndungi no ndiki abohorere riu warikia uguo ri warikia 5 niguo ambiririe wira wa gacembe? Riu aicembe ngithiethiete uguo. Ugithiethiete ki? Nginya riu umuthi. Uturite urimite gwa kahinda ka miaka igana? Ni makiria 10. Tondu thukuru ndakiumite ndakire kuo 1975. 1975. Riu we kon wina kon ni githomo ngina master yake ya kurima? Kon ni githomo.
tuge atiriri we no uge bina degree ya gucimba by the way andu ra matoy whatever he is saying is very true andu ra itura riri ungienda gucimbirwo mugunda ucimbo no korwo wi muthaka andu itura makonsidaga kuhe miraco wira koguo uguo raiga kana ngejoki kinya ringi kana ha mugunda haya hakuthondeka handu hatheru kana gwikira tucira riu toguo thondekete uguo riu kaundu gatheru kenjugi uguo kaundu gatheru reke njuge kau no wanaki-ini waku no gucimba wacimbaga ndienda kaundu ungi ona wanaki-ini uguo no nyinyi ndagarurira kana kwandikwo kwa mundu ngakirithia uguo na gucimba uguo riu we miaka yaku ya kuhikania wakinya ni wahikanirie ni aca ndiahikanirie njuge ndaikaragie uguo ngithie uguo uguthie uguo ni kuga atia riu no ngithie no uhoro wa kuhorera nginya ona wari na hiki hindi iyo hindi iyo no akona hiki mwari ndugu no ndamarwa muno ri marenda makandia mena nja na nani ati bageka atia marenda guthuguna ndina nja riu nani ngarega turigo twa mwana kana ni kararira agatia riu ri mundu ucio handu agiuka guku tuteithania ri riu no igwa undu ucio ugakioneka ni undu absent na ni ngakirega ngakiuma riu ngiumite oguo ikinya ndaika yo njuri atiriri kota hotete gwetha muhiki umwe muingirie boxi ndakorwo ngakinyite ikinya ria hau maica-ini maku mothe ndahota gukorwo nginyite njira-ini iyo wa muthemba ucio nduru waingirie mwiritu boxi no ni mwaragia nao kwaria tukwaria no thina wao riu ni mekwenda kuhinyiriria marora gukihinyiriria mekwenda gukuhinyiriria atia miraco ndeithie mundu haria marenda kuhuthira mbeca ciaku no guti mundu ndagukuhikira nani ri nani ngarega riu ri ngagithikite ati riu no riri na mundu ukekuhinyiriria akiri mwega njuri ni atiriri no waikoguo ni megukuhega keki urume Okay, ndianyita ndio kuheaga keki ndio kuruba tondu keki toyo hiki-ini ndianyita uguo ndio iyo ngi ni makuheaga karuma ni nguruma uguo na rwereire tondu ndiagika ni ndiathio na njira ya guoya tondu kihana riri ya gwaku nyumbai ati ni uikara wicezi ni riu iyo ndio kumbira tharu ni ta uikara na rwere atia riu andu atagariria ku eta wikona nyumbai kana riri andu magitharagia ri ona kwene nyumba ndungithie riu ri na ndungithie kuruta nguo ciothe kwene to ti gwaku uikara wi nuthu uri handa nyagahire atia igutiza mirango uyathaka titari na ugi ona wanyona ugi ndina muingi yatete uthi kwa mundu uikare ro uguo aca ni uikara wi nuthu no we ndungitikira uguo na ti kuruma ingi kiruma ni kuruma aca kwina andu maigaga atiringi ona ninge ndo makaria miario miuru muno tondu ndu wakwaga mutumia guku ri ona ngireherwo agada ngio tariu cio yo na ciane ndangahana ndoi ni tondu ndaigua riri kwene ndiraigua kwene no ngire ni no ngireherwo wakwa ni mwega ni tukugiana nake tukumugima haha niguthondeka wega ndu ndietigire undu wa mundu na nduri na ihenya no kahora ndathi ndakinya haria hori ningi ngagira nditi ngacoka haria ona tiga bokiambe okirikie ngegutha Kenya ati nigecoka okuo ndie murigirire kwenda maigaga ati nduri hinya wa undurume nduigua makiuga noguo riu ri andu uguo ri niguo maugaga ti oguo mekuga tondu nimanyonaga ndie ndarehe mundu haha ti oguo uria ugaga uguo ri ni mundu ndanathie gwake agathukia akaigua ni riu ri nake ni uriku
tari ngiuga ko ati mira swali gwakwa i araigua uria hana andu bauga undu na kunyarara nduri wacukiro nduri handu wikana nja muraco aca ni ndi handu ndi nduri wagia kana na nja ndikwenda kuhenania ni hau ndi no wende ni no yende na riu acio mekuga uguo ri mekuga na kunyarara to tari hatire mundu tonyete nyumba ino i akaigua miraco ni yahora ati ndanakorwo eyawia riu hatikiri oya gora githaka wewe wina ungire hatire watonye ino i age kwania ta mburi haha ataga saukeru Umoja kuna au zaka Julia unaweza ungereherwo no kuhota wira nie he ndio ndamuthiruka nginya hatari kuhura raundi tu raundi ta mbira kuringa nginya ndugamire Tori andu marona mundu uguo tori we atiriri we wanaigua guko andu magigucuka nire twanaigua ndi tucio ona ti hanini uguo ti hanini mekuga atia ndoi hana tutito igwe na kana ja aga ndoi agonage aga atia riu igakihiurio ndeto taru aya othe majokete ri mena micii yao na ni mukuru wao ukarigwo atiriri what happening with Miracho what is wrong with me what happening ndio takula hani ngagokia rikinya githungu we ni wona ata wina thina ni wao mwiri ui ona tuko itakira toro niki ni kuraki ndana ni kurakana kwaria kana gwaria ma njegai tondu hatibata wa ndi urenda mundu resort ndirenda mundu na ndingira nake haha ndore ndare njikiti uguo nake athina kuria aca ni kurara atia turoranite kama ni mbaya ti bari kwa bari hapa akuje karibu na mimi riu ri njuria atiriri njurie no wende mundu riu no nyende mundu na nduri wageria mucii na ndietageria mucii ati akora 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 okay riu njuria atiriri thaa ici no wende kugia mundu no nyende ingigena gikaro kiega ri undu ngota kurehe mundu na andu magoka kumugeithia to tariu andu aria mekuga ni ndagia na mundu haha ona ti mundu umwe ugite no nginya mende guthikwa Miraco na marore mutumia ucio na mende kuonania ati tariu andu ni moka guceka uria turaikarania inetha o mundu athina na ikinya na point ure na no wega riu ni ndingigithura no wende kugia na mundu ona ko ni tuko muthe ndingithura umuthe no wende ubuthi umuthe ko ni handu ndikina hega ona tuga hau ndio kiaria muno riu njuria atiriri ungira mundu hana atia Kejuge o mundu mukuhi uguo mundu ukiro mundu kiona ona kahinya kanini uguo hanini uguo tondu riu ningi mundu mutungu ungira mundu mutungu tondu ningi ni kuri mundu ningi mundu mutharari kuoro uguo mutharari tia kura muro kwiriria ndirora ka uguo kuno kuraruta wira kari akimenya ndungienda mundu uhana atia onago kanyamu kega tondu riu ningi no wende mundu wina ciana kana ningi mundu ningi ti mundu guthie riko ya hiuria mundu ngimari ndamea ningi ukiruga kana akagwa nayo ni ekwenda mutumia mundu wikinyite wega na riko uguo tari mama wa mundu uguo koguo ungienda ciana no wende mutumia ina ciana no nyende no ri tondu ona utikaru matuko mau kana haria nginyitie ri ndingenda ati tondu ni njereirwo ati ciana inyanya kenda
10 6 riu ningi icio ningi cia icio ningi cia ingiha muno ni ingiha uru riu ungera ciana ta cigana ta 6 acha igire na mutumia riu ni njaga nani icio ni njaga igire ni kaha ona kamwe nike no coke wongere tuigana o haria ngai gukorwo andeithia tume hau andu me miario mingi kuria kuga ta riu miaka yo ndinayo hatire mutumia ungiuka ahote kurera mwana kana kurera mwana ta andu aya angi tondu matuko makwa ni mathiru riu no riu mundu ucio riu ukarigwo atiriri ukarigwo kana ni kunyingata arenda kunyingatira mundu kana ni ta ati riu ni undu hau ngiite ri ndijota kurera mutumia ta andu aya angi niki kigituma ugie uguo gito uri ndi no kunyarara na gwake gutie githio riu ri ndikiui ndiu hau ndiuri ati tugukiuga ati we no na tahe handu watereire ikinya miraco ni wona tari handu watereire ikinya riu ikiui kare ndikuona na ndo kuri andu macokagia guku taru reke njuge taru mundu uyu njokete gwitwo Nehemia ri ona go hau ndigukigweta muno ri taru ni mukuru no riu Nehemia ni aruite mbere yakwa no riu hau hati gituma uguo na to maja kurera muthe na mami mateiguithanagia na baba ri maturanda kuria Nehemia cokire guka akireho ni muthe akireho ni mundu mari nake na kuria agitukura guko na mami akiuga ihi ndarehe Nehemia ni agimarire mami nake ri mami agithuka muno riu akiuga ihi niki gutuma itho wa miraco eke giko kiu arugire mwana uria mukuru riu ri hi hau ndikiuka na hau ni hagitumire ndikiui to riu niwe wina wahikanirie mbere yakwa riu mami aigua guo nake ri riu ri na ni ri ngicaririo mutiri mudiri riu ri undu ucio ugigithie na mbere riu ri ndikiuka na hau no hakirehe githina kana hakorwo niho ni undu oria riu ri hau ndiui ati ngikiuga niki hau ngakirigwo kana ni indo ici baba na gitio kwa muthe uguria gwa cucu baba akaga gukiruta kana iko hini cio riu wiga maundu maku mothe ni ukwenda magirire riu nikwenda okay thank you murari wakwa toguo raigua miraco thaa ici na miaka 66 na ni murata witu muno tuthite function cigana ona na twathi function cigana ona maya nimo maundu maria mahapenire muriega hari tujite kuhita miraco kana wakinya njui hari ndio itura riakwa uregete kuhikania niki he handu hahikanite hanini ni handu hariku wiyarie wale tuite kwaja nawe ndukimere matakiriho wale waramenya no mareciria ate mareciria ni maundu maria mangi ati ungiremwo mawe bio le bio ukiona mundu no uhikanie haya nira guteithie ri ndera wira ni undu uriku ungienda guteithie nigetha uhikanie unjire undu muingi gwikira nigetha uhikanie tumino no authondekeire gikaro nigetha nyone hakurehe mwiki haya tulieni atiriri ndagwakira nyumba ni ukuhikania ndingirarira haya muthenya uria nguthondeka muri inyuĩ haya miaka 60 ndari arahikania ri ithe tiga maiguru ritanwo ukarehe microphone haha twire aregete kuhikania niki toka nayo kamwira hoerwo ndikiraririire ne kwaga wagite
Haya, we rehe microphone atwire aregete kuikania niki. Uregete kuikania niki? Ni kwaga njagite mundu wa kurehe. Na ikiona ndingirarira. Haya, ungienda mundu hana atia? Na gutire kundu kuhitanu. Uguo ni kwaga njagite. We sawa. Gutire handu ona ha. Ataroga hanini uguo. Kamili. Sawa kana ndari sawa. Hey! Nikiro ya kiara kimo iguru. Haya, riu one oigwo kona iguru tuge Ngai amurehere mutumia. Uga Ngai amuririkane. Kiuria kia muico. We hau. Sirone guokoro ya wakanyango niguo koro we. Riu angikorwo we hau na ni urenda mundu na we single we ni kurega uregete gwika atia? Ungienda mundu hana atia? Wiriri ungienda mundu hana atia? Mundu mutungu wigana na irio guo ucio ni hana Wanjiru ragwetwo. Thank you. Otogwa igwa murori ni da promisire ni guka kuona Miracore ikaraga. Nyumba yaku riu ni weno. Ni weno ya jikaraga. No ya jikaraga ni ino. Na ti yakwa gwaka yatigirwo ni mukuru. Ngirwo jikarage tondu kina handu hangi ndina ho. Njuri atiriri we uregete gwaka nyumba yaku niki? Ni ndakite kanyumba riu gagitharuka mabati. Ndagakite haria kianda. Riu mabati mau ri na gatirike wega tondu mbugire wakite. Mabati mari ukwena me nyumba o iyo iharia mbere fiuri yari ya kanyumba ka ndake yuri haria. Riu we thaici uraraga kwiyakira niki nyumba thaici? Thaici tondu ndi na hinya wa kire wa gwaka reke njuge ndikire mabati ndikire tau no igwa riu kibarwa kiu ringi ndire ndikaga na takau kamwe wona rucio ruria ringi ndukona tariu igana tingura ibati no ugure kamutina no ugure tumacani riu no igwa ukahurika tariu ucio no kena atia tariu ndio ria ringi ningi ngwira kibarwa ringi nduri ona gacukari gakonya ni ukwaga riu ri wakirigwo atiri ungi ni atia mundu angigika ugita no ina iguru to ni ndugithii ukihura mundu one riu we ndungiota kwiyakira nyumba yaku? Riu ndingihota tondu ndiki na mahinya ngirogura ibati ndingikihota tondu tariu ibati rimwe onda rimwe ndio iganda hata kugura tondu mundu takiri wira ndakiri wira. Haya tariu nyumba ino tondu Ngai ni yoi tariu nyumba ino ndi tawa nyumba riu ri ni kwenda tawa tariu tene ndonaga na kanyitira riu kau ago ni maguta rimwe ndagura matawa riu mathie magituika makureha mathina maguta matawa ni nyumba ino tariu nyumba ino itekuhenaria nginya ona ira ni tangiona ciringi ya kugura kamucuma na riu cita one gathira itahotete gwika undu one ucio wothe ugacoka na thutha ngaiganira riu na tawa ndiri ona ndaike ino ni tawa ndiri riu ri ni ngwenda tawa kana utheri ngahota ugika ati tugwenja ucio muno riu ndina mathina maingi ma giki gikaro ona njuri thina wa nyumba ino niki ino kwanja ni kubutha na kura uguo ni kuga atia? Kubutha nyumba ino ri ni buthu haya na tungitonya ruthingo ni ndakuonete rwaina rukaina uguo no rugwenda guku na mwena utaguo no tuthie tuone na mwena unigetaguo iu ona no gukuona no ni ukuona thina wayo niki thina wayo niki kumwene na kuria na haria tuguthie ro kahora we no twetereire nigetha tuthie ini nigetha tuthie nigetha tuthie tugakione. Thank you gwiciria tuguthie nigetha wambe ugatuonie thina wayo kuri iri na ni tukuona uria ukihana ona yothe ino ni thiu mundu ndakareragwo mwirori ko wahota gukorwo ukiona nyumba ino riu ni komete mwena uria rora mwena uria nigetha mwirori akione hari uguo
Thank you. Otogwa igwa mwiro ino yothe ino yatigiro oni. Mimera soni urona? Oni? Ino rekegwo ino. Nigetha uira wonekane to mundu niragwo ni aria yugithia mundu oni oni mwiroreri oni nirona mwoi wa kamera oni ni uramiona oni mundu akerwo ino ko yatindika ri ajira ta riu ni mathina mariku magutindikite nginya gakinya ha miraco no makwaga mahinya no makwaga hinya na riu ri aikona ri muni gwaka nyumba wagĩa family uri hota kumiethera riu ni kundeithia na haria Wiga thaici we ndungihota kwiyakira mucii ona tungika atia riu ngingihota tondu ngikiri na mahinya ngikiri na mahinya aya wira wakwa nigetha ngure ibati ri utikiri kawira kauga gagacembe ringi 50 100 tariu rucio no keningi mundu ndari ngauri hagwo mbeca ciganora muthenya kibarua-ini ekejua ni ndihagwo magana matatu ma 50 o muthenya guku ria kuondeka to muthenya riu 350 ona magana mana no marakiri uri ihuthe ro uguo ukikira muthenya umwe na ria ringi ningi tukuona kana uthiete ciumia igiri ni wona riu haria no ahurika to ndwakiona ati hindi yothe uguo ni ukondokia kia ibati riu hau no hethi riu mbeca ciaku iria wonaga no kuri uriaga kana ngakigura gathabuni kana gacati kana karatu gakiri kega tondu kuringana na githimi giacio ikihana we ndukuona ino nyumba ni iri kugwira ino ithe ndukuona ino u ni thina mutheri uyu wi haha uyu niguo niguo riu na tondu ngiendie no ndungihota kuga ri no ndigitanie na iguru tondu hatikiri no ndungingika okay tukatuone nyumba ino otoguo rakiigua mwiroreri ni wega tukumenyithia ati bothi uyu wa kamera nigetha ukione ino ni nyumba ya miraco na ni nyumba ikiri na thina muingi muno I promised him ati ni guka kuona nyumba ino nigetha tuone ni nyumba ya muhirigo uriku na tuone ni nyumba iriku yo ikaraga na nikio gitumire njuke thiini wa gikaro giki nigetha tuone nyumba ino uria gikaraga wakigwa wira uria arutaga wira wa ici barua rimwe ni gikuoneka ria ringi gitikuoneka na mbeca iria onaga kuringana nake ndecirite no hote kwiyakira nyumba otoguo rigwa hiza ena miaka 66 na ni muthuri gikangitie matuko na muthuri gikangitie matuko na akahota kuruta wira riu thaici ena njiru ya kwenda gukorwo ati ni gukorwo agiaka it is not easy na ni joy maundu mothe ni megukorwo makiagirira tukire ro guku nigetha tuone ura ikaraga this is the house miracoka haha riu ngurie ri ni ndirakwirire muthenya umwe ni ngwenda guguteithia no ranjira kindu kiri ngiguteithiriria nakio no nguhe nyumba hihi nyumba iguguteithiriria atia ungijakira ngi no ndukiuge ni wega iu to tarua ngomira ni no ni muthwa manyamu mani maria ni muthwa ona mangi riu magicokio handu hangi na mena matuku ni marie no ni muthwa ri iu ona ngutini gukiuga uguo ri ni mekuoneka riu tondu no hahinyiriku ni undu wa riu matwa no makuo ni manyoma maziu iu kiuga angioneka kaundu kangĩ igaikarehe no ndikiuge nĩ thengio okay ukatuone guku gwaku thiini riu haha nĩ kĩrai gĩkĩ nyamũ gĩothe kĩrenda riu gĩkĩ nĩ gĩtĩri kĩrĩa kĩna igũrũ riu nyamũ gĩothe gĩothe kĩrutanio tondũ na nĩkĩrĩngwĩra na giki thĩ tiga mũngĩhota kũrutania ka ũkinyitĩte gũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ riu wa rũkũngũ riu kĩngiuma rĩ ona riu gũtingĩhota gũikara tikũra mũrĩ wa gũkĩruta atĩ haikare ũguo haikara ũguo rĩu nĩguo ũru mũno atarĩ o mathĩna haya abohorere riu gĩkĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte haha nĩ gĩakĩ gĩkĩ no kũiga njigĩte ũguo tondũ harĩa hauraga riu hau nĩ hauraga riu wĩkaga atĩa rĩu ona no hauraga haha ũrona hau ũguo na haha nĩ hauraga nĩkĩ wĩkaga nĩgetha kwaura riu no kĩangira goro ũguo ngagĩkana ona igũrũ riu wĩigaga kĩrai hau nĩgetha maĩ meke atĩa wona maiyũra ngaita nja kaikare haha riu rĩ andũ harĩa hangĩ nao
Mbohorere boikare haha boikare haha uguo nigetha twote kumenya uhoro waku undu ucio ngi riu karathiri hau riu gaka ni macani tu tusani giki niki kau ni gacukari karia gatigarite aka ni gacukari giki niki kiho kau ni gacumbi karia keho ndiona ndio niki kiratuma indo ciothe ndiona ukurumithanĩtie mbohorere ino ni thani ni ukurumithanĩtie ici ni ukurumanĩtie ici ni ukurumanĩtie iria ni ukurumanĩtie it's okay focus on us niki urakurumania indo guo riu ndakurumania uguo tondu riri he kapia kanyarira guku na ndingetiga kindu ndingetiga riri kindu ki open yoro uguo taruri kanya waka ndikira gukunika ndigatigania uguo na rikio nguniko iho utore thome wi gate utangikara wi open na kindu na rikio gate yo ikiritwo one riu tha ici nginya irio uikaraga ukunikite tatuo ni irio icio iguo ni uguo ona irio ni gathaburia kuringana na keri thikiriria riu miraco riu aratiga aigiriirie uguo ni miracoka reka githe ndu ni ngenaga ni atiriri we ono ngena njara yakwa ndu ina thina tu ya ndu ina thina riu atigaga aigirira uguo nigetha atembe ngiuka ndingiota gukiriria gaka uguo na nikio igite mahiga maya nyumba mani make mahiga wigite nyumba mau uka tiite ciothe riu mahiga maya wigite make nyumba ndigagirira haha aha ndaigirira ta haha uguo ri ndaigirira ngaigirira uguo tondu nya mbea ndigikunura ukamweno ukaha wira soka ha tigere kigirira uguo hau uguo ukamweno uyu ria ndimite riu ri ati higari ni ria kiriri higari riri ria cuma wigagira hau niki wigagira tuonie ringi ori gitutinona wega ndigagirira uguo ni undu wa riri hangioka kindu ri gitue gutari gukunura uguo ri riu gitingihota uguo akigirira uguo he ngairia guguteithia biraco na to tikundu kuingi tikundu kuingi gwitumitugo ta ture hi turoneka guku tumitugo tutu ni twaki titoru taruri ungiruga kindu ri utigani ro uguo ri hata kuringana kafia na mungu ngo ka gutho uguo ri atobo kanirika kuo kaje kumija tuguru ku akiuma ri ago ni gaturungi kauma ho riu no na ru hau ni thina wiho riu taha nikio kunikite thiini hau hau ni gaturungi kurugita ruci ni gaturungi okay riu haha ina gaturungi aka ni gaturungi gaturungi akiri cai na iria ko gaturungi ko to na mbeca cia kugura iria nie acha ni guthina no menyanite nani haya naho ni ki ni thaburia ngirio ni kumikira mai itoru ngikiruga nayo ndaikena uguo ani kuthambia ni kumikura mikoro uguo haya ndiona haha mirori ino ni bag ira twamuheire hinde twaheanaga Christmas gift ni ruga cabaci ni ndugaga no ndikirugite ni urugaga ni ndugaga we ukaruga cabaci nie kana gwicaria mundu akindugira muhiki de kuruga cabaci nawe ucoke umurie aira kimono wane kura magirini di dekati ni kejua ni gikaga gakiruga ore ndihota kuruga eno nyumba ndi aikara mundu kuruga ona yothe ne ko ni moi eno na ndi yarara mutumia makamwona akiuma kana tia gaitu ati ari ukotuku aca ni ndakwa misigo ngi ni igagiro ni andu ni ndeigirira ndurite oro uguo ngani kyo tikiagaga mundu haya eno ni no kandikitwa atiriri Gogo wa Karanja MCTV wishes you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ino ni TV ino riu ya Gogo wa Karanja ni ramiona iyo TV aca akiro ya kuheire irio ici ukaikare haha riu ngurie ri miraco ri ire tora ni ikombe ucuragia haria kabea gaka ngani gakugigite muno urarega gwatega niki kabea kau ni mutego itari na ito ndenda ore tene wari wa bao na wa cuma ito kagati tukagira karaingirira ku kabea kau
taruka roro taruka gatikirete guku ndaringa ri ukaigwo ndikora ni ndiko gatuma ndike maundu ma mothe no ndikukoera raini gakira thina kau ugikate nako ugirige gatho kanini ni kumenya ni atia ngugeka Miraco ukiri mundu umwe mutheru muno utheru uyu umite ku ucio naguo ni thabuni ni undu wa kabia gakunde oni mwiroreri ona eno ni cuma eno ni nditu wakundika gathabuni kawina gathabuni kahana atia ni guthiro thirite ni guoyo ucio ungi ni gathura ugate ugatira ngawiga hau uyu thabuni ni thabuni wa kibandi gathi kunyiha ri gaga gute ite tokuria kumenyere gucie boro kaundu mwirori wakwa ndenda kumenyithia aikorwo hena mundu towi mutheru thiini wa itura riri Miraco is a very smart man you can imagine ati guku onoguo kuhana guo tarora onoria bangite agatubanga tuindo guo ongo ni thaburia ciake yakundikira na mahiga indo ciothe yakundikira na mahiga ni tondu wa mbia muci uyu ni mundu very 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 smart na ni njui tungimuhe muci angiwiga wi very smart ona ndu ni marauga ona ndu ni marageria kuga na ndikai kure mutumia ukuhinyiriria titoni ona handu hega atuika wa guthugunaga na nyumba absent dikende mundu wa kuhinyagiriria ni ndona kama ciiko Miraco ni gathondekwo kega reke ndikarithagie kuo ina wara ndauma akona andu angi riu ni gatuika wa kurehe muti asa we urenda mundu muhoreru muhoreru na niretie na iguru turuka ni njui ni kuhe muhoreru ukuigwa kiugo giakwa kiega tondu nani ni ma ndi mundu mururi riu arugaga kima ngona ni nyura haria na ndi nyura haha na twaikarania na tukendana uri ukagia na urugari tondu ndara nayo na ndi igwa ngienda riu ri oguo tu na ndimahithaga ini toigaria ndihithite ri mekundua kiguoya riu ni mona ndio ndiageria kuyumiriria ini one Gai wa iguru tondu ikira ugituga kwone tagaca uguo ri na mweri ri uguo ri gituke Miraco ni amenya handu hau uguo ri riu ri na nikio riu ndia ndikio ngitheirio guo ano uriigwa urenda mundu ndenda mundu utekunguruta utari ngurutaga na rwere kana rĩu atuĩke nĩ wa kũnyarira kana nĩ wa gũkĩria tũindo twakwa rĩrĩa itarĩ kuo agatwara kũrĩa rĩ tondũ andũ nao no rĩu hau akoragwo arĩ Ngai reke njuge akoragwo arĩ o Ngai tondũ Ngai nowe ũcũthagĩria maũndũ na tondũ ũmenya mwega kana mũũru kana gatagatĩ rĩu no Ngai hau Ngai nowe ũkũruta wĩra nĩ Ngai ũkũruta wĩra haya ndũkũnyonagia haha nĩkĩ nyũmba ĩno ĩkĩte hau ũranyonia haha rĩ rũrũ rĩ ũrauga atĩ one akĩrĩ kũgũra ĩno akĩrĩ kũgũra mwĩroreri ona oni one tajĩra kana ũtigũka ĩroka nĩge ũira wakwa rĩu nĩ ũcio one ũnjĩre mũthwa tu na nĩ wĩra wa mũthwa rĩu one rũrũ gathiĩ wĩra kũrĩa rũgoka na gũkũ rĩu rĩ aya gĩkĩ nakĩo no kĩrorete gũcuha haya ikara o hau haha naho rũgama o ũguo one ũkĩigua icio ĩno reke rĩu ĩthario hatirĩ nyũmba rĩu ndĩ nayo one ona ndiakwendetie hĩndĩ ĩyo one ũnjĩre rĩu nĩtũkuona ona tiahũrĩte tũnyamũ tũtũ ĩngĩrona ona kũrĩa guothe rĩu Miraco ndarĩ nyũmba ũcio rĩu ũrĩa wothe ndarigia kũmuonia hatirĩ nyũmba ĩno ũrenda gũkorwo ona hatarĩ ĩtharĩtio tondũ nĩma ndĩngĩteithia ũndũ ũngĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩthiru ndũngĩrehe mũgeni ndũngĩrehe mũgeni ta rĩu rĩu rũthingo ona kana kangĩgĩũka baba gũkũ nĩ tũkũgũrwo nĩ rũthingo rĩu nona rĩu rĩ gũkũ rĩu hakuhĩ marĩa manyitĩrĩire rĩu rĩ nĩ ũru na thoni handũ hega handũ hega rĩu gwĩciria njara yakwa ĩkĩhana ũguo wona nĩ kũgũa rũrĩa naruo
Ugati handu itakimugwaneti. Gucie kwa roho. Nä kä roneka wä na kaä å horo å cio å komakä tie na wakoritå hä ra Romakä tie tondå no ndä å keneire tondå ndona kå ringana na å rakä aria wä na passion ya yani no ritå wa guoko na nyå mba ndå rä biå nä ndona no ndä nayo tondå ngai nä njå etagwo ngai kajuga ndä nayo tondå ngai nä arona maå ndå macio mothe na ithuä nä megwä kä ka nä å ndå wa kå må tä kia atä nä anyonekera rĩu na ndirĩ na nganja nĩ ndĩrona ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgwĩkĩka nä å rahoera å ndå å cio tondũ nĩ mũno tondũ ndĩtona wona yehera nĩonire andũ angĩ nguona nĩ mangai nĩ oĩ andũ ake arĩa ahinyĩrĩrĩku na monagwo matarĩ kĩene thĩ ĩno tondũ ũguo tarĩu ũguo andũ manyonora ũguo kana makona ndingĩhota ũndũ anga atĩa ta njũka mũndũ ndarehũgũkĩte ũguo tondũ ndiaiguaga thĩna rĩu rĩ ũguo othe nĩkĩo noguo kũronekana no tondũ ndũthiĩ nyũmba ya mũndũ na nĩma tondũ maugaga rĩ mũndũrũme ekuo takĩrĩte iteke By the way, Murori, you need to understand Miracho. Miracho oguo akoretwo ena miaka 66 na ndari ahikania aturite mwana kiugu uguo araria ngoro yake maundu maria mothe akoretwo akigerera uria akoretwo akigwa andu makeria ndeto ciake maundu maria andu makoretwo makiaria magaturia ngoro yake ni morageria kwiturura hwaini umuthi na kigania ageriri ihinda iritu muno andu kwaria ndeto ciake makiuga ndari hinya wa undurume na nikio roria atiriri ingikionania ati ndi hinya wa undurume na ndingigithie kwa mundu nyuma nigetha athime oke akirera ngiri na hinya wa undurume koguo no twaka nyumba kuu gukarara mundu ndingia kumwakania nake Ngai aikorwo akihete rĩrĩ ũrĩa ngũkĩona nĩwe ukamwakania ta mbirũri no ngagĩthiĩ o kahora kĩruta ningĩ wĩra mũru harĩ we maguta hanini no we nĩ wĩ sawa ndirĩ handũ ndingĩmuona ta harĩ ũguo na ndĩ haha ngĩage kũigua mathĩna ũguo ndingĩaga kũigua mathĩna tondũ ũngĩona mwera harĩa njogo ĩno kenjũ ĩno nĩ njogo yone mwera harĩa rĩu rĩ ĩkũbutabuta ũguo ĩtengerete rĩu rĩ ĩrĩa nayo rĩ nĩyamĩĩtire tondũ nĩyamĩona ĩgagĩka atĩa ĩgakĩoya go ahead rĩu rĩ itiagĩteithania rĩu onani rĩ rĩu ndikĩrigĩrĩirwo nĩ ũhoro no tondũ ndikĩrĩ na hakwa rĩ na ndithiĩ gũtũra hene rĩ ngĩke atĩa nĩgetha ndũkĩrĩria ũguo Ngai agĩũke riu ri ni tondu tugite ndugu nawe ri na ni ngwenda roreria othe maratuigua maigue ri ona niguo kuyo andu maraigua atia kuyo ati twi haha uguo twi nawe kuratuika thi othe utire mundu wendetwo ni Miracho wendetwo ni gugikira Miracho guku guothe itura riri riothe ini ani ngauga ni thayo wakwa uhoreri kwaga maundu maingi megũkũrakaria mwena waku tondũ ndingĩenda ũrakare ngagũthiĩ cece kaita wana waheka ng'oto rĩrĩ mũthenya ũngĩ rĩ the following day na nĩguo mũthenya ũyũ ũngĩ kweragwo atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ tamakani Miracho tũragĩtwarĩte nĩkĩ tondũ ndoya mbeca icio na ndoya mĩtu nao moya mĩtu no rĩu haha rĩ nĩ marigwo kaĩ kuma na gĩũthi no ti gĩũthi nĩ ũndũ wa bituko ciakwa na konithati yakwa rĩ harĩa rĩ nĩyo ĩracenza mwena ũyũ rĩu rĩ ũkĩrũgamĩra no wega okorwo twĩna nyũmba ĩno na gũkũ thĩinĩ mwĩrori wakwa sincerely nĩ mo toguo tũrakwĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Miracho nĩ arabatara gũteithĩrĩrio
tondu ino ona begini no ndenda ino je ni gucio ndekiri to kinya muntu atwikire guku ndugetha gikunia wambe wikire gikunia ndekira ri no giguiteka ni undu wa manyamo maya ndugitie nyita riu ona ni matari mairia ndekirite magiteka mothe una ikiwa ikare uguo nginya rithario ginya kurigimenya kari ni atia ndakwira no ona ikunia kana magotoni hatiri matingihura ikoire giki gitikirike ona matinginya rucio kana oke ona mothe ni guiteka na tungithina haria nyuma no guonie martari mau magikirwo kana kigotoni kana ki mekwana tamara kana haria no munyamu ucio aitika uguo haria ndagutha na haria riu nyumba ino mundu atakire ukiraraga torarara nja akiri guo na nikio tuoga atiri ndike ona tiga rutawe we ndiguconokera ona ko ni kwa ndagitari no riu andu aya othe me guku ona mati marugama haha tona ndietaga toni giconoko kiho no riu we ni toyo githiko ndagitari urwaite ihoa gatati ka maguru ni gute ane ndungihitha ndagitari uikarage oro uguo uramuhitha haria niki muonie tondu we ndagitari waku ane riu na andu othe tariu na marugamite gukubarania gutu amenya ni no ndakimona ngimona ndiramona makabata ni maita gutigirira ndete kwahana ona ngari ni oniru riu ti mutaramenya ona kwahana riu ngakiuga ni ukoretwo ugiconoka ihinda inene ni otuguma ini tondu mundu arugama haria nyumba ino raraga mundu uo nawe gaconoka tondu riu menye mwirori utuguo rigwe netiriri nyumba ino ya miracu hakuhi na barabara na riu thaa ici turugamite nyumba mundu no atuo ni agikuruka haria tawa ndiri withambagira ku nie ngithambagira guku ndithambagira oro guku ona gono o handu ta ona to ndikina bafu ngehuthiria uguo ndikiri bafu ndo nderi guku ndwa mbere to watuka na mundu ni wiui tawa ndiri thitima ndiri riu mahinya mau riu ndiriona tumathina twa mĩthemba ũmwe ciringia kamucumata kau tahua riu ri ngwiciria mwirori ni wakiona you have seen nyumba iyo ni twakuonia uria ihana gatuikare ha miraco gatuikare ro ha nigetha riri andu magitige gutucuthiriria muno andu matige gutucuthiriria muno nigetha tukimenya turi ku thank you congratulations guku ni kuigata ni kuigite no theru na niguo theru by the way ni kundu guthaka muno utheru ni njui giikara no giokinyiririe ona iguceri murona giikara no giokinyiririe ni kuhata hataga ona hata tau ndirigite kuhata ndahatire muthenya umwe tondu tigire na mundu aitanga mahuti ona ngita gutakwa ni kundu gutheru biu ngahatwa muthenya umwe okay wacoka we gwakinya gakiigirira gagikoma gagikoma gagitanda iguru kiria kingi nakio ndio eno riu ni ario ni muthona ndimiigaga indo ino nayo hatiri no yari ya mukuru ikirio ni mbi ya waigwe no riu yakirite tene riu ndingimiiga kindu ona ndauga kinya na rungu ai ndingi ngigwo kindu na kono mugani wiho ati tonya hario utera sukari ho riu ndungihota kindu githiru ni kindu githiru kana kanyamu gakiri na thoni okay riu ri tutigwe guteithiriria gwaka mucii tutigwe guteithiriria Ngai ni mwega Ngai ni mwega ni ona ndare mugwika maundu maingi ri ndikwamba gwakira nyumba ya rumu 3 no ngamba gwakira ya rumu 2 ona ni njega ni njega tukorwo twina sitting room no korwo ina ka bedroom kega ni hega ona ndikuria 3 ni hega ni hega nicoke riu hau nja tu mabati maya megukũ igũrũ ri twakenda mokariko haria nja ni hega tondu makiri ho na ni maingi nigetha tugwakire na mokariko ni hega ni ona ni maingi ni mega undu ucio kani uragukenia muno ndikumenya ati guikaragi ta mutumia wa mbugu auga
Ngai nĩ atũra tondũ nama Ngai nĩ akũĩ nĩ acoke gũthika kanyũmba kerũ kanyũmba gatheru atĩ ndũgacoka gũconoka rĩngĩ mbere ya maitho ma andũ rĩ hũragĩra Ngai waku rũhĩ na ũkamwĩra thengio na ihinda rĩaku Ngai nĩ ariũĩ ona rĩu andũ marauga ihinda rĩaku Ngai nĩ ariũĩ angĩkorwo nĩ ũkuoneka wĩna mũciĩ ũngĩ mwerũ amen kũrĩ marauga kĩoro na babu hamwe akĩga na riko agatia maroiga atĩa ta njĩra ũrĩa maroiga tondũ hatirĩ na ũndũ wa ungumania atĩ gũgĩakwo rĩ nĩ arĩa maraka rĩ kũrendekana babu na kĩoro ikanyitana ta kũrĩa kũngĩ kũigua ũhoro wa andũ haya kwanja kĩoro gĩkĩ ona ta mũrika wakwa na gwĩtwo gĩkaru haya nĩ mageretie kwaria njuci kũrĩ wakuo cio itingĩenjwo igĩrĩ ona ngo nĩ hakwa kũrĩ wakuo kũng'wa ngĩũka rĩ oke na andũ ake rĩ haya na tondũ mũtumia kũng'ũ nĩ my brother nĩ mwega mũtumia ũcio rĩngĩ no arehe gĩthĩna harĩ niĩ kĩoro kana akangiagia kĩoro ingĩthiaga kũ rĩu rĩ rĩu kĩoro gĩkĩ gwatuĩka atĩ no nginya hakorwo hena kĩoro kĩngĩ gĩakwa na babu na kanyũmba na kariko rĩu rĩ gĩkĩ gĩgaikarwo rĩu hatirĩ na kĩho onago kĩ mũgũnda-inĩ wakwa gĩu kĩ mũgũnda-inĩ waku kĩndũ gĩothe gĩ gwaku mũgũnda nĩ gĩaku okay rĩu ngwĩciria o toguo mũrori wakĩigua nĩ atĩ nĩ tũkwenda nderire Mĩraco na ngĩmwĩrĩra tarĩki 15 Januari ĩgĩkinya ũguo nĩ akorwo na mũciĩ wake na nĩ tũkwĩrutanĩria nĩ tũrutanagĩria mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ project iria twĩ nacio nĩ twaciĩka wega o toguo ĩkorwo hau Ngai no agũteithie tũhe gathimiti kamwe tũthimiti twĩrĩ no tũhe mabati merĩ no tũhe mabati matatũ nĩgetha mũthuri ũyũ tũmwakĩre nĩgetha maica make matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra mũthuri ũyũ nĩ egũikara wega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra tũhe ibati rĩmwe tũhe mabati merĩ tũhe mabati matatũ tũhe mabati matano kũringana na Ngai gũgũteithia namba yakwa ĩkoragwo hau 0794 308 645 0794 308 645 nĩ ũrĩ namba yaku ya thimũ acone thimũ ndĩndagĩa nĩkĩ niĩ nĩ kwagĩa kũgũra rĩu thaa ici ũngĩgĩa thimũ no wende thimũ no nyende ingĩona no nyende tondũ ndirĩ maica-inĩ maku ndũrĩ wahũthĩra thimũ aca ndikore kũhenania ndirahũthĩra ndũrĩ wahũthĩra thimũ ndirĩ ndagũra atĩ ikora kana kĩ atĩ kũndũ ingiuga yarĩ namba cigana ona oya ici namba ici no nĩ yathũkie kana yarĩ kĩbugi aca hau nginya niĩ ndĩragũra thimũ ndũrĩ wahutia thimũ no nĩ wakĩona thimũ ciana ĩno ta keno ta mĩhutie no rĩu yakwa nĩyo itakĩnde gwĩka atĩ oki karia tu ici ciakwa ĩra ndambata na tũratũ tũtũ ndarigwo atĩrĩrĩ oki wona ihana atĩa nĩndetĩkia ũrĩa nĩ ũrahutia thimũ ũguo niĩ ciene no yakwa ca ndĩ wahutia ta ĩno no mbũge nĩ yanyonagia kũrĩa ndĩrathiĩ igai akanyonagia ũrĩa ndĩrakĩinaga kũrĩa nĩ yanyonagia iratũ ici nĩ ũciũĩ nĩ ici ci harĩa nĩ ici nĩ kĩreka na ndiũĩ cioyairwo kũ ona macabi ndamona na kuburi nĩ ciaku nĩ cihana tondũ ona karima gaka aya ona ndona ngĩkahutia haha harĩ nĩ ndirwĩra nĩ ũmĩũĩ nĩramĩona tũthaburia indo ciothe gũkũ nĩ kwao ndĩrakuonia gũkũ nĩ gwakwa nyũmba kabece kĩrai ciothe ciothe ũcio no nĩ niĩ thank you so much sana tikirai gutu support na nĩnjũĩ nĩgetha mũthuri ũyũ tũmũhe mũciĩ nĩgetha agĩe na mũciĩ wake na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũrathima na gwĩke wega ndamwĩrire wĩra ũrĩa tũkũruta wa Ngai no nginya tũũrute na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgathiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩgocwo ũngĩona mũtumia ũhana atĩa no ũkorwo na mũndũ ũrakuona harĩa ta marĩrie mũndũ harĩa tarĩria harĩa wĩgie mũndũ ũrakwenda
Ungienda mutumia hana ate nigetha makuigue. Mere mariri ni megũkũigua ndagwĩkĩra rĩu maririe rĩu. Ha mutumia ngĩenda mutumia mũtungu ũguo, mutumia mũkuhĩ. Rĩu na nĩ hego hau nĩ hega kĩrathi kĩu nĩ kĩega. Atũngĩra mutumia hana atĩa? Mũtungu mũkuhĩ ũguo, ũtarĩ mũraihu mũingĩ mũno. Rĩu gũcia kĩrathi kĩu nĩ kĩega. Mutumia o rĩngĩ mutumia? Mutumia mũkuhĩ ũguo mũirũ. Kana no mwerũ no ũtarĩ mũraihu mũno. Rĩu ningĩ mũndũ ũgũgĩathĩka wega, mũndũ ũtakĩrĩ ningĩ ũtegũka gũkĩngia gũkũ. Na ciana ndakona nyingĩ, at least wa mũico akona ithathatũ. Ithathatũ nĩ nyingĩ mũno. Ndĩkugĩrwo mbu gũkũ. Ona no mũciĩ nĩmekũnjugĩra mbu. Ona nĩndĩkĩoneka ndĩ mũkũrũ rĩ. Ithathatũ ningĩ. Nĩngwanjia ndĩke kũnene. Kamwe twĩrĩ. Mother of two, where are you? Mũke mũrũgame na mĩraco gũkũ na nĩ tũragĩbanga ũguo twaiga nĩgetha tũkĩmwakĩre nĩgetha akĩgĩe na mũciĩ. Korwo wĩ hau ũguo no wende gũtũhe ibati rĩmwe, mabati merĩ, mabati matatũ, mabati matano, no tũhe gathimiti, no tũhe gĩtanda wĩna kĩo. No nĩ gĩkũrũ nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ wa kĩrĩa kĩo kĩna gũkũ. Ona kĩo no kĩrĩa nĩ mũndũ wa gĩtanda kĩrĩa gĩteithia gũtwarithia nĩgetha ũkorwo gĩtũnenge the next maybe 3 days or 5 days tũmũteithie nĩgetha akĩgĩe na mũciĩ wake. Rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 308 645. Tũhei mabati, tũhei gathimiti. Karori kamwe ka mũthanga nĩ ngiri 24. Ona mahiga na kĩ mahiga no taguo indo ciothe, tũhei indo icio ciothe nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũthuri akorwo na mũciĩ gwake na kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na Ngai angĩmũteithĩrĩria nake akĩgĩe na mũciĩ wake na ahote kũrĩkĩrĩria wega maũndũ macio mothe nĩ mega. Nĩ mũndũ mwendi thayũ, nĩ mũndũ wendete andũ, nĩ mũndũ mũtheru mũno, mũndũ ũtarĩ ngũĩ na mũndũ wĩrutagĩra mawĩra make kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Na mĩraco ndarĩ acukĩrwo gũthiĩ kwene, atũrĩte eho mũndũ mwega na ndakona thĩna orona ũmwe. Rũgama na ndungata ĩno ya Mwathani tũmũikie mbere. Namba yakwa nĩ 0794386645 nĩgetha tũrũgame hamwe nao. Ũgĩkora nyũmba yaku nĩ yarĩka ndũgagĩkena mũno. Mũno na njuge Ngai nĩ oĩ andũ ake arĩa hinyĩrĩrĩku na ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ngahũra rũhĩ maita maingĩ mũno tondũ nĩ ngaigua ndĩna ikeno kĩega biũ. Njaga ĩno rĩ ĩkĩehere mbere ya maitho maku. Tondũ rĩu nĩ ta njaga. Na ngona no hega ĩ tondũ rĩu kothi yakwa mũndũ wona gwatuka rĩ ngĩhũragĩrwo ho rĩ rĩu ningĩ ona rĩ kabo haha ĩ ona ngo haha na gĩthaka kana mahuti-inĩ na nĩ hakwa. Rĩu ho rũraima kũrũra tũkora gũkũ nja kwĩna heho nyũmba ĩno nĩ rĩ heho ĩno rĩu nĩkĩo ndĩrenda ngĩnjaga. Wĩna ũikara koma na mĩrĩngĩti igana? Wĩna mĩrĩngĩti igana? Ndĩna mĩrĩngĩti ĩrĩ. No ngĩkĩona ngĩgĩthũra nĩ ona nginya rĩ okĩhumbagĩra mũtumia. Thank you. O toguo tũiga tũgũkĩte gũka kuona mĩraco nĩgetha tũkĩone ũrĩa ikaraga na ngwĩciria nĩ twakorwo tũgĩkũtĩkĩthurwo nĩgetha maũndũ marĩa mothe ikaraga na nĩ tũkũmũteithĩria nĩgetha akĩgĩe na mũciĩ na nĩgetha ikare wega ta andũ arĩa angĩ a kawaida. Oguo araiga atige gũconoka, mũndũ wothe ahĩtũka haha akaragia ciake akwa nĩ imagine andũ mahĩtũka moragia atĩrĩrĩ ũkũikara mũndũ kana nĩ nyamũ. Pole sana. Pole. Nĩ mwĩrĩ ndĩthekagĩra mũno ngũgĩka atĩa rĩu ndira ndombirwo ndĩ wa gũkena. Ona TV-inĩ rĩ ũguo nĩguo kũrerwo. Ũkerwo atĩa? Maũndũ macio mothe ũkoragwo namo rĩ nĩmo maratũma ũhote gwĩka gĩko ta gĩkĩ. Ũtangĩhana ũguo hana rĩ ndũngĩhota gwĩka haha na harĩa hana. Thank you so much. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkĩte gũcerera mĩraco thĩinĩ wa thigũkũ ĩno nĩgetha tũmuone na tũneta tũngĩka nĩgetha tũkĩmũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota kũmũteithĩrĩria na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Uga ũhoro nĩ njũĩ rĩu ndagũikia mĩtambo-inĩ rĩu ũgeithia andũ arĩa marakwĩrora me Kenya, bũrũri wa Kenya na ũkĩmere ũrĩa ũkũcokia ũkĩmaugĩre ũhoro. Ndamũgeithia mũno andũ othe me bũrũri wa Kenya marakwĩra nginya kwĩna me America marakuona. Inyuothe nĩ ndamwĩra nĩ thengio na Ngai amũige oro ũguo na amũtũrie thayũ
na akamuonekagira Arĩria acio me kũrĩa Amerika marĩria Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Gĩthweri kana Gĩthũngũ rĩu. Marĩria Gĩthweri mere tũrĩ gũkũ Kenya na Ngai amarathime. Geria harĩa ũkũhota. Geria harĩa ũkũhota waremwo nĩ gũgũtindĩkĩrĩra. Mere Mere ni wasalimia nyinyi nyote. Namsalimia nyinyi yote na mimi nina huko Kenya. Mere ni wenda guteithĩrĩrio gwaka nyũmba. Mere wewe ũkũhota kũmera. Ndimera Gĩkũyũ. Mere na Gĩthweri. Na matingĩigua Gĩkũyũ. Mere na Gĩthweri. Mere I'm Mirasho. Mere I'm Mirasho. I am Mirasho. Kindly help me to construct a house. Come me help the construction of a new house. I'll be very happy. Very happy. No igwa tawa deliver message. No igwa tawa iga kaundu. Tondu no tiga no akijere uguo riu muno ndingimenya kwa ri tori kimenyete kwa. Thank you, asante sana toka gucokeria ngatho cia manya muno. This man is a very happy man. Ni muthuri wa bata muno, muthuri wa gitio muno, muthuri wa gutio, muthuri utari fujo na mundu. Itura riri ndari aharana ikaraga ehorereire na ndari thina ona uriku na aikaraga atari ngui undu ona uriku. Kuguo ni muthuri wa bata muno na nitukumu support oguo ora twika kuria kungi nitukumu support nigetha agie na mucii in the next few days akoro ena gwake na akoro ena mutumia wake na maikaranie na maundu mothe makoro memega. Ni ugakena? Thank you very much. Man, thank you very much. Thank you very much. Na muthenya ucio andu ni mawoheti uguo. Andu maruga andu aya ngone no nja ati ngie ndono. Andu maharirie muthenya ucio uguo. Andu maharirie muthenya ucio uguo. Kwa Mirasho niguo kuikaine mundu uria imagine ati mundu uria ungiro nwe mugieki muno thiini wa itura riri aririkanitwo ni Ngai andu itura maroiga muthenya ucio gikahanika makoimira guku na njira nene muno muno mundu ucio muhinyiririku Taru kwa kwa italu agitire andu moira moko uguo na kuria na uri tondu ti andu othe kuria mundu akoia ngingo uguo tondu ti andu othe magikwendera wega ti andu othe magikwendera wega ona tari uguo Ngai agwiteithagia ugatwika uguo ti andu kuria mundu rigoia ngingo kuria ona kuria mundu tangiuma gwake oke hau tondu unginye ekejuge riu hau ni Ngai tu ni Ngai ni Ngai Gituhoithie turekererie hoithia Mirasho itu uri iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku ni uki o ta uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta iguru tuhe umuthe irio citu cia utuigana na tuhe mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matuiragia na tutwara maguru-ini no utonokia uru-ini no tuthamaki na waku ona hinya ona kugotwo tene na tene amen. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogio na ithuĩ riu ona hingo ciothe tene na tene amen. Thank you. Iradu haria Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year 2025. Mere kindly subscribe Gogo wa Karaja MC channel. Kindly Gogo wa Karaja. Mere kindly subscribe. Mere subscribe. Mere kindly subscribe Gogo wa Karaja MC channel. Mere oguo. Subscribe Gogo wa Karaja MC TV. Gogo wa Karaja MC TV. Thank you. Mirasho tukumuteithiria, he's a good friend of mine. Na tukumuteithiria nigetha agie na mucii na maundu mothe ni mekwagira. Maya mothe marika riri gatho na gitio ni cia Ngai the witu mwene hinya wothe. Ndina bena gusubscribe no turakurike ni turenda gusakinyia andu 300,000 subscribe. Wewe guku etha arata aku maigana ona ma subscribe thini wa channel weno. Tukinye subscribers 300,000 go subscribe gutuike ndukurihio no kuhute subscription button na subscribe
subscribe utuike nduri hagio ni mundu no gutuika member na gutuika follower thii kura Facebook wethe Ngũ wa Karanja MC official ni gutwamukira ku guothe TikTok na kuri guothe nigetha tukurie the brand ino nigetha hote gukorwo ikinyira andu ingi muno tora kungioteteka Ngai watha na wohorire turamurathimite na mwikite wega na muheanaga indo cianyu ni tondu wa kuruta wira uyu wa Ngai ritwa ria Mwathani rirogocwo Ngai rotura murathimite Ngai rotura mwikite wega na kiu giothe wingataga na kigongona gitikanoke gwaku gutikana korwo kwina thina maundu maku mothe mature memega no turi rathimitwo ni Ngai o nginya hindi ya thina igakunjwo Ngai akurathimira weke wega ni Ngũ wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ni wega we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira ria twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria mendaga tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutuika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhingurire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo ikiheanwo haha itagwo 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatuika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na tuika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake take advantage ya mweke twina guo na njira gwika uguo nigetha onawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiũ riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ng'undu handu.